Muini we gatũ wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin Weldon Cheruiyot kana na rĩtwa rĩngĩ Kenene International Band nĩ athikirwo kwao kaunti-inĩ ya Bomet. Kumana na ngumo yake makiri ma andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Aini arĩa maranyitanagĩra nake makĩgwa kĩharo gwĩka ũrĩa marekaga hamwe arĩ njĩra ya kumagaria mũruna wao. Gavana Joyce Laboso nĩ atongoririe atongoria angĩ gũcakayana nyũmba na arata a mũini ũyũ. Tunataka kusema serikali ifanye kabisa kitu ya haraka kuhakikisha kwanza hiyo barabara kutoka Nakuru kuelekea Eldoret. Sacrifice yangu yani nataka kumsaidia ndugu yake ambaye anaitwa Junior Kenene. Na nitamfikisha penye nilifikisha Kenene. Kama ni jambo yoyote ambaye inatakikana kufanywa na serikali ili ipunguze mambo ya ajali, serikali yetu tukufu imechukua jukumu na nina hakika kuna kitu itatendeka. Muini ũcio akuire hamwe na angĩ atandatũ mũtino-inĩ wa barabara marĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ gũcanjamũra mwena wa Eldoret. Acio angĩ atandatũ mathikirwo mĩena ya Kericho na Nandi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.